Noguo maundu mekuhanaga matura-ini matiganite kaunti-ini ya Kirinyaga, nyimbo na nduhio ikari magikungwira kwamurwo kwa Martha Karua ta munini wa Raila Odinga, atongoria na muingi makigweta Karua ta mutongoria njamba. Ni twakena muno ithuĩ ta atumia Kirinyaga ni Martha kuheo giti kiu. Makiana Kenya tutiretigagira ona riu tutiretigira kuga ati ni tura supportaga Raila kumarira maitu witu ajoinire kiama kia coalition ya Azimio. Nginyara ma UDA mothe mauga kaba mwena uyu wa mbamba tondu ni twamenya utongoria riu hakuhi na ithuĩ. Aikari aya maugite mari na mwihoko munene na Karua, makiuga wona maiyukie uhotani tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ikuonekana kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ithuĩ tuhana ta ajumbe arĩa makuhĩrĩirie president nĩ tũkoretwo na cikaro, nĩ tũkoretwo tukĩigua wendi wake na wendi wake ũkoretwo ũkĩorota Martha Wangari Karua. Mpenda kwa sababu ni mama kama sisi, atatuangalia na ataangalia mboma zetu. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri maundu matiuma na utiganu, atongoria na muingi makiyumiria gukungwira Martha Karua, atumia makiuga uyu ni mweke mwega kuri atumia. Ithuĩ ta andũ a Nyeri nĩ twamenya hena ũyũ tũrahenagĩrĩrio nake ũyũ wa gũkũ gwitũ, no mũndũ ũrĩa ithuĩ tũkũrũmĩrĩra ta andũ taikaria Nyeri county. Na niĩ ndĩraria nĩ twandire na kanini kega kĩroko na twarĩkania ithuĩ ta taikaria Nyeri county tũrauga ithuĩ twĩ thutha wa Martha na Uhuru na Raila. Ni muthenya wa gikeno no muthe atumia tutigire mawira maitu, twatiga mĩciĩ itu, twatiga twatwira, twatiga twarugira ciana ranji na tugicoka mĩciĩ hwaini, tuoka tuge tuumira tauni mundu kanini na kanene, mutumia mukuru na mutumia mwithi, ithuothe tuumira tauni gucokeria Ngai ngatho, gucokeria Raila Amolo ngatho. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu muingi watinda mikawa-inĩ na aria angĩ thoko-inĩ makirumira igongona ria Azimio la Umoja, na thutha wa kwanĩrwo gwa Karua maundu macenjia, ngemi, nyĩmbo na nduhio nĩcio ikuiguĩkaga makigathĩrĩria Martha Karua ta mũtongoria ũtarĩ wanyitwo na ungumania. Umuli yake inamkumbali awe hapo, na sisi kama wamama wenzake tunamsangilia. Tonio mathina ma atumia ndigwa na ciana ndigwa eikarira giti airirikane. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru muingi umururukire barabara-inĩ cia tauni ĩno, nduhio na ngemi thutha wa Martha Karua kuonwo ta munini wa Raila Odinga. I've not seen any record of corruption na mama wetu Martha Karua, na kwa hivyo tunajua ya kwamba Martha Karua akiwa pale corruption itakuwa ni kwisha na itakufa na sisi ndio tutaizika. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a atumia matinatigwo na thutha hari gukungwira kwa murogo wa Karua, makiuria gakorwo muhari-inĩ wa mbere hari kunyitirira atumia wa baba na Martha twathura kiria giguthokota kurora bururi uyu witu ni undu witu na ni undu wa njerwa iroka. Na tondu atumia tuturite tutetwo na riu ni twacoka tuona turaria kuo no ni twarioka. Coketie ngatho ni tondu mutumia ucio athie kuria bunge ni aririkanaga atumia muno tondu Karua ndanathurwo acina tondu ni mutumia, athurwo tondu ni mutumia wina ujuzi, ni mutumia, she's a leader. Ni tuonete nginya ndaregeretie kurugama presidency, so ni mutumia uramenya uria areka. Mundu gwitwo Raila ndenora na gutiba ndu orite eka kiundu kiria kiagirire. Amurwo kwa Martha Karua ta munini wa muhuraniri wa giturwa kia utongoria wa bururi ngwataniro ya Azimio la Umoja ni undu urehete mwihoko kuri aikari ya kaunti ya Kirinyaga, makiuga ati Martha Karua ni arihotaga guikara metha-ini ya gutetera gicigo kia Mount Kenya o undu umwe na kurehe uthii wa na mbere kaunti-ini ya Kirinyaga. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, Isagu Wainaina wa Kiarie.